lakini sita. It's on. Yeah. Yes, we are now on. Good. So, which is the best language to use? English, we are educated. Wacha tutumie Kiswahili basi. Whichever. So lakini sasa kuintroduce bado na Kiswahili wezi. Can use Kikuyu. Haya, mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana. Ndiguku Muthwa-ini, ndakwa Muthwa-ini TV. But I believe we have journalism club. Yeah, we do. Wow. They are very good. Okay. They report every assembly. Oh. They have news. Basi wako na Muthwa-ini TV. They call themselves MTG. Why is it Muthwa-ini? They keep on, there were a lot of termites in the area, and it is true. Termites ni wengi sana. Muthwa imejaa huku. Oh, that's so nice. Okay, so karibu muno mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Twi guku Nyeri, Muthwa-ini Girls, twina Naomi Njeri Maina, and of course Daktari. And I'm happy to meet Daktari. You have a big heart. Thank you. Karibu sana. Geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Mwiroreri wa Barothi Thayo TV. We mwega hari uri na ithu turareherwo murembo uyu nigetha tumutue mundu wa bata thiini wa bururi na ithu twi Muthwa-ini ni twendete guteithia ciana na nikio twi nake turenda kuga akiuma haha no muhaka akona certificate ya kumutwara university nigetha atuike a lady of substance in life. So the actually connection yenu yake ndu ingi because I was called by after airing her story na urirwo na mundu wija wa bururi akijira ni igwira ni turacariria mwiritu we cukuru na tututiari na documents na actually ndagikera to imwe ndagiciona muthenya wa umuthi ngikuhurira thimu na ugikindariria akijira nguhurire na ukindariria maundu maria mothe ndendaga na uria ngituika ati ni kwandimito cukuru ino bendi wi ereno ya CS Matiang'i kuma hindi ria ingirire ni gukoretwo gwi kuritu mathukuru nginya horo wa guthamathamia mwana no tondu ni weroreire story yake na ni ufuataga story iria njikaga no ahotete nginya ku understand rugano rwake no arwiroreire so maybe no ukiuge after gukuhurira then the progress wa ndahurirwo thimu ni Barothi wa Thayo ni mwenyewe ni ndamwirire ndari na challenges de munini ngijagite uria nguhota guthie thukuru na ngeikara mucii kainda karaihu njagite uria nguhota guthie thukuru hote guthoma na andu aria angi so ni tuturite guku ni tuturite tunyitiriire ciana iria ciina mathina na hindi imwe ni twarutire wira na Mungai ucio ukoragwo Ruraya tugithomithia ciana ciari na aciari mahite magathira othe na ni twahotire guthomithia muiritu nginya form 4 tugithomithia muru wa nyina na agihota gucoka gutuma uhoro wa rugano rwa mwana ungi nake utari na aciari Eldoret tugituma mbeca na tukimuteithia riu ni akoragwo ati ngoro yako ikoragwo tayari haria hothe he mundu wina thina. I may not be able to give money but I give a lot of love and a lot of care kugo Mungai ni kirugano ro hindi ciothe ari kuona rugano guku Kenya ni atumagira information na kanjira numirira tari ucio wa Eldoret ndarumirire na tukihota gutwara mwana ucio form 1 na ni thengio muno ni gwitikira guthikiriria Mungai na gucoka kunjitikia ati hi no hote guteithiria muiritu uyu to kuri andu aingi ni njui mathukuru maingi maria hotete kwaria namo ungirahotire kumutwara no ni urathurire kumwe nginya ni nyimetwo opportunities atukaimo ni hurite thukuru ciganona no gakora ni marakuritoheria process so no tondu we ni ukinjui na kwanja ndacoka ndaririkana ndi radio-ini Kigoco FM ndana kuhurira wana Saturday ndacaragia ndika ni miaki kwari nayo kana ni migoma yari mingi iguririkana tukiaria ndakurire season ki radio-ini ndioi ati muthenya mwe tugoka gucamania nikurehera muiritu so I'm more than happy na ndiyo kana no wega ukikaribisha muiritu uyu guku akimenya guku kana mwendete andu igota na mwendete andu mahana ati ha ndathoma hari yari kando na handikitwo atia but ha ndona if you are lazy twina cio nyingi imenyithia cia kuonia mwana hindi ciothe akiumagara haria hothe arauma akamenya laziness ni ugukorwo amikuite ndimwire murembo uyu inda kangi ke gukinya tutikwaranirie uguo turaranirie twi hakuhi ari njorotaga uguo akanyona tondu andu aingi matiendete guka wabici yakwa to ni discipline we watwika mwana muru nirio rimenyaga wabici ya principal kwi wendo muingi muno Muthwa-ini let me tell you something
there's a lot of love in this school. Ciana iria ciĩ gũkũ ndiũĩ kana no Ngai tu decidire mwana no kaugaga arenda kũrutwo tamu ĩgĩkinya ya kerĩ ũgacoka kinya tamu ya kerĩ akanoti ciana nĩ iramwenda na wendo nĩ mũingĩ gũkũ ũgaikara gũkũ ũrabatara o kũfocus rĩciria rĩaku rĩa gũkorwo ũrenda gũthoma ũkauma mũrango ũrĩa wĩna kĩndũ gĩa gũgagũteithia maica-inĩ marĩa mangĩ mothe marathiĩ na mbere matiagĩrĩirwo gũgũthumbũra na gũkũ twĩ thĩinĩ no na twĩ gĩcagi influence ya taũni tũtirĩ rĩu nĩ andũ mokaga nacio andũ arĩa marauma Nairobi no mũndũ ona arehe maũndũ ciana ikoragwo rĩ tayarĩ kũheana riboti twĩ sure arutani arĩa twĩ nao nĩ andũ mendete kũruta wĩra na nĩ ũgũkora airĩtu twĩna program njega mũno ya ũrĩa ciana ithomaga tũgathondeka discussion groups na kũrĩ andũ family madam ũcio ahĩtũkĩra haha nĩwe mũnene wa guidance o mũndũ niĩ ndĩ na ciana ciakwa na nguga wĩkĩrwo harĩ ciana ciakwa ndĩ nyina wa ciana fulani na nĩ tũikaraga thĩ tũkerana nĩ tũkũrĩa patĩ ndathiĩ ngagũra thonda na thwiti tũgaikara harĩa Peace Corner na tũtĩ tũrĩa tũkarĩrĩ mũndũ akaheana mathĩna make makwao ma mũciĩ tũgathikanĩrĩria tũkahota gũteithania twĩ family ĩyo rĩu nĩyo ĩtũmaga ciana iria cina mathĩna maingĩ tondũ andũ me mathĩna maingĩ mũno magi mĩthemba kũrĩ matũraga makuĩte mĩciĩ matahotaga gũ concentrate o maratigire mathĩna maingĩ mũno mũciĩ nĩ tũikaraga thĩ tũgeka atĩa na nĩ njũĩ within a short time ũkorwo riganĩirwo nĩ mathĩna marĩa we ũthiĩte through concentrate na gĩthomo gĩaku tondũ ũcio nĩguo wa bata na mũthenya ũrĩa tũkaigua wĩ wĩra niĩ na Barothi tũgakorwo tũrĩ andũ akenu mũno yes tondũ tũgũkorwo tũkũnyitĩrĩire na arĩa angĩ marĩ nja makũrorete na tũcoke tũkahoya tũkaririkana Ngai akũhingũrĩre mĩhaka na akũhingũrĩre njĩra ũhote kũmwenda makĩria nĩgetha rĩrĩa mathĩna maingĩ ũkehumbĩra ũkahoya Ngai nake hĩndĩ ciothe arĩkoragwo tayarĩ gũgũteithia nĩkĩ ara expect cukuru-inĩ ĩno about gwĩ ciana ithiaga ikarelax gwĩ ciana ithiaga ikaririkana maũndũ marĩa itigire na mũciĩ gwĩ ciana ithiaga cikambia kwĩhe stress tarĩ na njĩra ũngĩmwĩra atĩ now that nĩ join gũkũ Mũthũa-inĩ mwendete ciana ihana atĩa in terms of discipline na kĩũgũ as long as mũndũ nĩ araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire werwo ũgakira kĩrathi ũgakira werwo ndũkarie gĩkũ na kiura ndũkarie gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo na mũndũ ũgagũkũherithia no system itũ is in such a way there is a lot to work about airĩtu mokagĩra o enyewe nĩo meũkĩragia tũkamahe rũtha no mokĩre thaa 10 maikaraga thĩ discussion groups inĩ ngengere ĩkahũrwo ya prep time rĩu magacoka kĩrathi no igo no methondekeire matũhoyaga rũtha matwĩra we want to extend koguo ciana nĩ irathoma irĩ very serious tondũ rĩrĩa maronire nĩ tũrahota gũtwara ciana makĩria ma 12 university nĩ kũragĩire na kĩũndũ kĩu gĩa ciana nacio nĩ irenda gwĩka atĩa gũthoma na hinya seriousness is actually the key thing mũndũ mũgũta gũkũ ndahotana na ũhoro wa ũgũta tondũ hatirĩ handũ ũgũta ũrokĩra twĩna group icio na ikoragwo igayanĩtio every teacher is concerned yes rĩu kĩndũ ngũkwĩra mũtiũaine na principal by the way mũtue mũtiũaine na principal niĩ na nitũaine na principal tiwe sawa nĩwe gũka gũthoma tiũkanage no kũiga mi principal hizi ni visa hata nikipelekwa huko wanyita gũka gũthoma nona thimũ ĩrĩa ũrahũthagĩra ndakũrehe tondũ tũiga kahingũra tondũ nĩ kĩgeranio kĩrambia ũguo ekũingĩra term 2 so wona woka nĩ gũthoma thimũ ĩrĩa ũrahũthagĩra kayo tũtigĩre ona Nairobi ndũgecirie ũhoro wa thimũ ndũgecirie ũhoro wa internet ndũgecirie ũhoro wa mbeca ndũgecirie ũhoro wa anake ndũgecirie ũhoro wa social media icio ciothe wige kando woka gũthoma rĩu kĩhoro kĩrĩa wĩna kĩo nĩ kĩritũ gĩa gũthoma no rĩu no nginya tondũ nona principal mũrata wakwa rĩu ũmenye nĩ ndĩũragia performance yaku tondũ gũkũ rĩ gũtirĩ kĩndũ gũkorwo kĩaga wanyita yani no gũthoma ithuĩ ngũrie twahũraga ndeke kilomita 21 gũthiĩ na kũinũka hwainĩ kilomita 21 wanyita ũguo nĩ tũgĩthiĩ Nairobi tũtiarĩ mĩrĩ tondũ kũthĩtwo nĩ ithaũ rĩ mũno but ũmũthĩ ũyũ ũkĩndora rĩ nathomeire ndĩ school rĩ at least you can admire my life so woka boarding ndũramakio nĩ school fees ona tũkũhoya korona ndĩgoke atĩ no tũhote nginya kũrĩha bithi atigio gũthoma because we have a sponsor yani nĩ wĩra mũndũ wa gũkũguide tondũ nĩ wĩkĩragĩrwo nĩ principal na no igue kũragia ka wĩna nginya handũ ha gũikara ũko hatirĩ ũthiũ gwake dia imagine favor yo yothe imagine ũgĩcoka ati ũgĩtwĩranĩra nĩ mũndũ gũperform ithe ndũgũthoma ndenda wacuie andũ aya atĩ nĩ ũgũthoma no wacuie principal haha tondũ erĩ gũgũteithia na njĩra ciothe ũrĩa ũkũhota fact he mũirĩtu
ũrarĩkirie engineering Kimathi University, mwana ũcio aingĩrire form 1 na nginya form 4 ndaumire aherithĩtio nginya nĩ inegene kagũcererwo not a single day. Rĩu tũratũraga tũmwĩtaga gũkũ akamarĩria nĩkĩ wamanĩnjire gũkorwo wĩ thukuru na ndũrahĩtia ona hanini, akiuga nĩ kwamua atũire na kĩremba na rĩu nona rĩu ndaingĩrio, koguo we either arĩ kanitha kana arĩ kĩrathi agĩthoma. Rĩu nĩ mũndũ ũthuraga. Kũrĩ na arata mariuma Nairobi marĩkorwo magĩkũgucĩrĩria maũndũ-inĩ mangĩ, wewe tu utaamua tu. Na the moment you discover yourself, andũ matirĩgũthumbũraga. Andũ nĩ marona hiya ũcio atindaga agĩthoma, watakuita sopi, but does it matter? Wewe ndio umeamua unataka nini? That's the best thing. Nĩtũĩ nĩ ũraikarĩte duration nene nja, ũguo duration iyo nĩ njũĩ nĩ ũrambĩtie gũchati tũmwana, kũhũragĩrwo tũthimũ, ĩtiguo? Nĩguo? That's true. Rĩu thaa ici ũtue ndũrĩ thimũ, ũtue ndũrĩ raini, ũtue ndũrĩ mũndũ ũĩ woka gũthoma, nĩgetha atĩrĩrĩ tarĩu mũndũ echusaga kũiga niĩ nĩ ngaruta family itũ thĩna-inĩ. Exactly. You can choose to be that one lady ũngĩtwo Alliance, ũngĩtwo ti Alliance, Nairobi University that is. Ũthiĩ university ya goro, university ũkũhota gũthoma wĩna choice. We mwenyewe no ũtuĩtwo uge nĩ ũgũthoma. Nĩrĩona hĩndĩ twatuĩtwo kaigua tarĩu nĩ ngũrika hĩndĩ mũthenya ũmwe ndaimĩrire macani tondũ gwitũ nĩ kwa macani, ngĩra mamu nĩ ndeciria ũndũ ngĩreke thiĩ gũtua macani, ngĩthiĩ ngĩgũra counter books ta ithano, ngĩra mamu nĩ ndeciria reke thome. Yani no nginya ũtue itua, no nĩ kũririkana ndaririkanire atĩ nĩ ndĩratua macani nĩ mega, yes, no he mũndũ wĩ boarding no gũthoma arathoma. Kwarĩ ona Saturday, ngĩra mama aca ndigũcoka gũtua macani Saturday, reke thome. So watua itua rĩu rĩ, watua itua rĩa mũtũrĩre waku ũrĩa ũkenda gũikara, to nginya atĩ ũthome ũgĩe indo, hatikorwo watho atĩ no nginya ũteithie mũciari, no ũgaikara wega wĩkorage rĩu we nĩ ũrateithia mũciari na kwenda gwaku. Mũtũrĩre wa hau thutha-inĩ rĩ, nĩ ũronire corona ũrĩa ĩrekire, nĩguo? Corona no ngĩreire gĩthomo kĩa mũndũ? Ndĩnaiya gĩthomo kĩa mũndũ, no rĩu mũndũ ũrehocetie ndathomire ena gabiacara, tũbiacara tũtirathirire tũingĩ. Gũbutwo wĩra ti kuga nĩ wehererio gĩthomo kĩrĩa wĩ thĩinĩ wĩna kĩo, no gũgũcoka rĩngĩ na wandĩkwo tondũ gĩthomo ũrĩ ona kĩo. Ũguo biacara nĩ ĩraharire no gĩthomo gĩtinehera. So gĩthomo nĩ kĩa bata. Ũthome na hinya, wĩkĩre kĩo, ti ithuĩ ũrathomera na principal. Ithuĩ tweherete hau, ona gũtuĩka niĩ no ndĩrathiĩ na mbere na mathomo nditigĩte, no thoma na hinya. Wanyita? So hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũgũkwĩra, nĩ wĩrutanĩrie, ndũkende company mũno. Ririkana wĩ wa Nairobi, ndũkarehe u Nairobi gũkũ. Ti wĩrage rĩu airĩtu gũkũ we nĩwe rĩu ordinary. Atĩ rĩu no ũrabaka gakurubu ka andũ a Nairobi. Nairobi completely ũcokie meciria maku saba na harĩa ũratũraga. That's it. Actually it's true. Sawa sawa? So I think ĩno nĩ cukuru njega, rekondi ciao nĩ njega, rĩu we no ũkĩre gũthũkia rekondi cia gũkũ. No wende tũkuonage news-inĩ atĩ rĩu we nĩwe ũtongoririe mũgomo gũkũ. Nĩkĩo tũigua ũcoke form 2 wambie edit, nĩgetha mwaka ũcio ũrorĩire rĩ ũhote kũrika. Ũgũthira na ihenya mwaka. Ũgũthira na ihenya by the way. Kwanza rĩu nĩ term 2 term 3. So wĩkĩre kĩo na form 4 gũkinya rĩu. So nĩ tũkenda kuona ũgĩ-perform. No nyende gũkuona ngathĩti-inĩ. Ĩni to gũthomaga ngathĩti, no twende gũkuona tũgũthome mũthenya ũcio. Which is possible. It is possible. Ciana ici ciothe ũrona gũkũ na iria wĩiguaga nĩ performa, gũtirĩ kĩndũ special ikoragwo nakĩo. Nĩ gũthoma. Ũguo riganĩrwo nĩ marĩa ũhetũkĩire, na nĩguo ndĩrakũrire ndũgecirie ũhoro wa mamu wanyu mũno, ndũgecirie ũhoro wa sister yaku, thoma. Sawa sawa? Macio mangĩ tũ discuss mbere, sawa? So thank you so much. Principal kiugo kĩa mũico kũmwĩra atĩa? No kũmwĩra atuĩke focused. Atekũririkana, mũndũ nĩ endagwo aririkanĩrwo maũndũ marĩa me mbere, tondũ past yaku ndarĩ handũ ĩgũgũteithia. Ona marks iria wagĩire standard 8 wagĩrĩirwo ũriganĩrwo. Our best, the youngest doctor wĩkĩte PhD thĩinĩ wa Nyĩrĩ etagwo Ngina, athomagĩra day school na arĩ na 243 marks. Ambire agĩcokera NLS akĩgĩa 243 agĩthiĩ day school. Agĩire PhD mũirĩtu mũnini mũno, na no kwamua amwire. Athomire na andũ mena marks nyingĩ na amwe magĩthiĩ mathukuru manene, na arĩa mathire mathukuru manene matiahotire kũhĩtũka. So marks cia hĩndĩ ĩyo itiagĩrĩirwo gũkuoha, nĩ kĩrĩa ũragĩa rĩu harĩ ũrĩ rĩu nĩkĩo gĩgũkorwo kĩna bata. Na ũmenye nĩ rita rĩa mũico kwaria Gĩkũyũ na kumania na hau nĩ Gĩthũngũ na Gĩthweri. Thaa ici wĩna bahati mũno,
ka session gaka ati ni uraria Gikuyu na principal ungikaigua ithuĩ twĩkĩragwo nyamũ ciĩtagwo muntu ona ithuĩ twĩ nacio na niĩ njĩkĩrĩtwo ikonia mũthenya ũmwe tu. Actually twĩ na ikonia tondũ Monday twaragia Gĩthũngũ, Monday na nginya Thursday nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri kĩaragio Friday. Waiguo ũkĩaria Gĩthũngũ Friday ũmenye nĩ wahĩtia tondũ ũrahũthĩra lugha ĩrĩa ĩrarĩ. Macio mothe nĩ ekwĩrwo ka. So nĩ twakĩoya document cia admission na tũkamũ-admit wiki ĩyo ya mweri 11 early October, mweri wa 10 tiguo. So early October, so tũgũcoka nawe tũthiĩ tũgũre indo icio ciothe, no niĩ ngũka gũkũ-admit. Ũguo mũndũ ũcio ũrĩa ũrakũ-admit akwa ahana ta mũciari waku. That's true. It's true. Ũmenye rĩu ngũthiĩ ngũre indo icio ciothe na make sure nĩ wa report mũthenya ũcio, ngũtige cukuru ũthome. Na angĩkorwo bithi nĩ kũrĩhwo ma biũ Naomi, ĩrĩhwo atĩ ndũkaingatwo atĩ ona korwo tũtirĩ na bithi principal atĩ no arũgamĩrĩre kũringana na ũrĩa ndamũigua. You are very lucky. Ona bithi agĩrĩirwo gũkorwo ĩ issue. Amwe aitũ gwathiaga gũthomwo list harĩa mbere, wona principal kamenya basi ndĩho nĩ ũrĩingatwo, nĩ wanyita. Niĩ ona ciana ndathomeire Nandi, I was in Kapsabet Girls. Na andũ othe matũmagĩrwo transport ya kũinũka na niĩ ndiakoragwo. Koguo maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ndoyagwo nĩ mwarimũ. He mwarimũ wathomithia Gĩthweri wetagwo Mrs. Songole. Nĩwe wanjoyaga tũgathiĩ gwake. Tũkoya na hĩndĩ ĩyo mũndũ ainũkaga na gĩthandũkũ kĩrĩa kĩnene. Ũgacoka tũgathiĩ gwake kwa mũthuri wa Nairobi. Rĩu agacoka akandwara Machaku, akanyingĩria ngari rĩu nyinũke gwitũ. Tondũ nĩ ndagire gũtũmĩrwo nginya tigiti wa kũinũka. Sisi tumeona mengi lakini tuliamua tu. Macio matiagiririe tuthome na njĩke nginya PhD. So soma tu utafurahia maisha yako. So andũ aingĩ ũrona ma-succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre magĩkũhe ng'ano ciao. Ndathikĩrĩria na ngwĩciria very soon nĩ ngũmarehera rũgano rwaku. Nĩguo tũwangĩrie. Ũrĩa ũkũthikĩrĩrie. Ona no kũhutia hutĩtie hanini. It's an encouragement to even these kids. Kũrĩ kana kairĩtu tũkoragwo nako gũkũ kũhinga gwakanjia kũrĩra tondũ we kũinũka kũ. Arĩpagwo nĩ step father na nyina nĩoĩ eragwo akire na ndarĩ cũcũwe na ndarĩ gwa gũthiĩ. Rĩu rĩrĩa tũrahinga rĩmwe ũrigaga mwana ũcio kaĩ ũinũke nake. Koguo watu wako na shida nyingi. But that girl somewhere along the end twahotire kũnyita kanitha ngĩmũteithia gũkĩa na mũtumia ũrĩ mũroraga. Na nĩ kũrĩkia ararĩkia form 4. Watu wako na shida lakini wameamua hizo shida waendelee mbele. So rũgano rwaku nĩ tũgwĩka very soon na tũrĩkia ina way atĩ ona ciana nĩ igoka ciĩkĩrĩrwo that video merorere nĩgetha magĩkuona ũkĩmera merutanĩria rĩ mamenye kũrĩa umĩte. Kũrĩa thĩna ti kuuga atĩ ndũgathome. Sawa ona kũrĩa tumire othe wĩ kuma Nairobi twagera Sabasaba ndahinga maũndũ makwa mothe ndũgakũngũithie. Sawa ingire na nĩ ũĩ ngoretwo ngĩkũhang'ĩra maũndũ-inĩ maingĩ ona before hinjarĩtie na daktari ndiakoretwo ngĩgwethera cukuru ingĩ. I have spent much of my time. Ona mũthenya ũcio no ngahinga njoke ngũ-admit. Ona he mĩthenya ĩngĩ ngũhinga nĩgetha thiĩ ngagĩetha ithandũkũ na indo iria ingĩ ciothe irabatara nginya uniform. Sawa so wĩtĩkĩre ũthome na hinya wĩkĩre kĩo ũriganĩrwo nĩ marĩa ũhetũkĩire rũre kũrĩa ũrathiĩ ũperform wega. Sawa so I think urabatara tu gũtwacua nĩ gũthoma. Ndamũ promise nĩ ngũthoma na kĩo na nĩ ngũkorwo ndĩ mũirĩtu discipline. Ndĩwetĩkĩra nĩ tũgũtigwo na thimũ yaku kana nĩ hihi nĩ ũrĩikaraga ũkarigwo gwĩtiria thimũ nĩkĩ? Aca ndetĩkĩra. Wabatara kwaria naniĩ nĩ ũrĩraga principal. Ona thimũ itiukaga thukuru. Ona ndirarigwo kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩaria tondũ tamu cia thikũ ici nginya nĩ nini. Rĩu nĩ nĩrĩ mokire mid-term rĩu ningĩ marorete kũhinga rĩngĩ. So ona hatirĩ mathaa ma kwaria na thimũ unless there is a critical issue but ndirona. So wĩtĩkĩre gũthoma na wĩrutanĩrie. Just that. So thank you mũno principal. Twakena mũno makĩria Ngai witũ akũrathime na andũ aya nĩ njũĩ nĩ akenu aya marerorera. God bless you also. Nĩ njũĩ nĩ akenu mũno na ndĩmwĩre nĩ agwa moko-inĩ mega. That one rest be assured. So no aregire gũthoma. Aregire na agana tũtigũtwarana njĩra njega. Ningĩ kahũri in discipline na vituko vingine hizo hatukubali. As long as you are disciplined and you are not being caught wale wabici maita merĩ matatũ rĩu no kwĩra bara ũthiĩ ũkamũbange kũrĩa kũngĩ ũkamũtwara. Basioni tukifika hapo. Yes. So God bless you so much. Gĩthũngũ Gĩthweri kwambĩrĩria rĩu tuoka. So
Otire kwaria Gikuyu ringi nani ya mwisho. God bless you so much. Thank you so much principal. God bless you. Niwe twagutigira na andu aciari mathukite muno thiku ici ndonania uria macomplete ni CBC ni ona online riu marerirwo yes aciari matuikiria guta muno riu mahetwo wira meheire responsibility ona matiendaga ciana cinuke riu ni hindi cokete turagirwo makorio ciana irahinga mwarimu matireika ikara marenda maikaikare thukuru to matirendwo mucii riu CBC ni makuhaneirie na ciana riu maneganete social media acha ni ma so ngai ni mwahoka kune njo no meko adapt to ne mambite kura so wamena hinya sawa thank you so much Prince.